Nĩ kĩgomano kĩrehete hamwe maobitha kuma thirikari ya kaunti ya Kiambu, ataaramu a kũrigita arĩa me mũtego-inĩ wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia kuma MSF, heroin na ndawa ya kũrebia yũĩkaine ta methamphetamine nĩ ĩranyuo kaunti ya Kiambu na gĩkĩro kĩnene thutha wa arĩa mategwo na gũtorio nĩcio kuongerereka thibitarĩ-inĩ iria maheagĩrwo ndawa cia kũmateithĩrĩria gũtiga mwena wa Karuri na Ruiru. Nyambĩrĩrie na thigara na bangi alafu njohi, alafu nikajipata nimeingililia hard drugs ta heroin. Rĩu hau ha heroin ndo nili lose focus kabisa, todo heroin kwena kĩndũ gĩtagwo rosto, na rosto nĩ kĩũru mũno. Rosto hauwezi fanya kazi, lazima uvute heroin ndo upone. One day nikitoka job, my sister told me that akinunua weed alipata watu wakitumia kitu inaitwa staff. Si hatujui staff ni nini, so nikamwambia shika do, enda ubai, let's experiment. As you know, heroin unaitangwa nionje, utanitafuta. The first day that I tasted, and then the following day I was looking for it. Marauga gũtiga cocaine kana heroin ti ũndũ mũhũthũ, amu nĩ ũndũ ũcũngagĩrĩria mwĩrĩ kũrwara mũrimũ hana malaria. Arĩa makoretwo mũtego-inĩ ũcio makiuga nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria maiye nĩguo mone mbeca cia gũcigũra amu ci goro. Ndawa ĩno kũrĩ itũũra-inĩ mamĩtaga njama ũnjarie tondũ wa mĩgucia kana wetheca rĩmwe ũkanjia kũgĩa na addiction. Rũgo nĩguo ũkoraga mũndũ aramĩnyuaga o tarĩ itherũ, gũcamithio nĩ mũrata, rĩu kuma hau we no ũrĩthiaga gwetha ndawa ĩyo harĩa yaumaga. Specifically heroin mekuo Kiambu County, no maita maingĩ andũ matimenyaga tondũ mona mũndũ mũrĩu meciragia nĩ njohi. But andũ arĩa matũmagĩra heroin, tarĩu tũngĩrora statistics iria cia collectĩtwo nĩ NASCOP under Ministry of Health, cionanirie Kiambu County kwĩna drug users aingĩ mũno, specifically heroin. O maugĩte thibitarĩ kuma MSF ũrĩa ũheanaga motungata ma gũtegũra andũ kuma ũnyui wa ndawa cia kũrebia mwena wa Ruiru na Karuri ũkoretwo ũkĩheana motungata macio tũhũ, ũndũ ũrĩa wĩkĩraga hinya aingĩ arĩa me mũtego-inĩ ũyũ kwambĩrĩria thabarĩ ya kũgarũrĩra. Because unapata dem akona watoto, akiamka asubuhi the first thing atafanya ni kutafuta the first high, hata shughulika hata story ya watu Kenya watakunywa ama nini. That is why tuokire within Kiambu County niguo tukamateithia, tukamahe substitute handũ ha kũhũthĩra heroin rĩ, tukamahe ndawa ĩngĩ gũteithia to take care of the withdrawals. Tondũ mũndũ amenyerete ndawa rĩ, mwĩrĩ ũmenyerete ndawa, watiga nĩ koragwo na adverse effects. Gũkora mũrwaru no oke gũtahĩka, kũharwo, nĩ arainaina nginya nĩ aumĩte ngunyĩrĩrĩ, wamuona rĩngĩ ũgeciria nĩ malaria kana kĩ. No mwahota kwaranĩria na mũrwaru ũcio nĩ egũkwĩra niĩ nĩ hũthagĩra ndawa cia kũrebia na ndihotete kũgũra ndawa. Morĩtie andũ ethĩ matigane na icera rĩngĩ merekerio ũhũthĩri-inĩ wa ndawa ici amu nĩ cama ũcokaga kũrĩa mũndũ kumana na thĩiniĩ. Kũringana na thuthuria ya ũnyui wa heroin kaunti ya Kiambu ũrathiĩ na mbere o ũkĩongererekaga, maya makĩhanĩka rĩrĩ mbara ya njohi ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kaunti ĩno, na morĩtie thirikari mahũkĩre mbara ya heroin. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga.